Alright, mkondo wa mwisho tuyoka kurekereria tafadhali itu ya Nditimurano muthenya wa umuthi na hena undu mheshimiwa kuigia gweta naho niho tukurikia naho uhoro wigie new coalitions hihiria andu ria tukundi turia tungeyuka tondu o mane ati o ria turathi na mbere na gukuhiriria na miario of course yo ya kiambeirio kwario gota gukorwo kwina tukundi tungi tutiganite tayari thutha wa Moses Wetangula kurutwo ta minority leader we ni aroiga ni akunyanirwo ni Raila Odinga na maroigire no muhaka undu ucio matikuriganwo nao magithomithie Raila Odinga o kaundu thutha wa gicanjama giki giothe ni kuonania mahoto na gukana twika andu abata muno maundu-ini ma 2022 especially to ni marenda kwandikithia NASA ta kiama na ni moigite ni mekunyitana hihi maria Kalonzo ndugikimwehoka no for now arakiuga ni mekunyitana maria othe mena Wetangula uguo ni kuonania ni hihi ta hihi giciko ta kia Eastern lower Eastern na mwena wa Western hihi no matwike andu abata muno guyuka horo wa alliances na coalitions iria igicingiumira mbere ya ithurano cia 2020 no nyende wari hau hihi kana hareo ni andu twagio kuoya no ritu kana ni andu mena uhoti wa gucenjia landscape ya gutete. Yes, Gatonyo wa Bugwa ugirora political analysis ni gukwira strength ya Kalonzo Musyoka thini wa Eastern region Lower Eastern ya Kamba na ni gukura wega ati Kalonzo ni mundu is a respected leader within Kambaland na ona gutwika tugithie 2022 kwena mundu witagwo governor wa Machakos mundu rutete shomolete yerukad akoiga ni ekwenda nake gutwika mundu ugukurakura kuma na niguo tondu menopause ya gitikia governor tondu kiu giti na rumwengi constitutional ya kuhaica handu hangi no imire riu hau agithie giti kinena nene ngenda kuga riu no urore oneti Kalonzo no akorwo na nditi nini ihinda riri ungicompare ati hi mundu gwitwo Mutua nega korwo elesini ya presidency no Mutua ona ikorwo elesini ndare hindi ya command kureria nyingi thini wa Kambaland ukira Kalonzo no agutinia gicunje giake but he cannot command, he can command 40% now 60% Kalonzo no command ugicuthiriria mwana wa Western Region no cuthiririe one riria mundu gwitwo Musali Mudavadi aralemanirwo na mundu witagwo Uhuru na Ruto athire UDF na agithie kivyake na ona rugama thini wa Western Region ta candidate ndari kindu agiririe Raila Odinga kumaso tondu ungirora Raila Odinga ni inukirie 60% ya Western Region that is 2013 na mundu gwitwo Musalia command less than 20 na Jubilee na we command kindu it was less than 20 na tutunge tugithie kuria twagithire uguo koguo ugicuthiriria siasa iria ci ho muthi Raila Odinga ndarabatara Musalia na ndarabatara Wetangula guhoya kura ya Western Region no factor cia andu acieri tikuga citiri na kura thini wa Western Region koguo ri ni no kugigia na possible correlation ya Kalonzo probably na tondu ukiaria muhoro wa Musalia urario horo wa Wetangula acio ni andu eri tondu ihi cia nyino mwe koguo no ikoma makombani mete umekire ithandu kurimwe uge ni Western Region ngoiga haha Raila na mundu witagwo Ruto tondu icio nicio tu hostels iria ndakuriga korwo imwaki gutangiumire ngi tha ici ndirona koguo urioka no factor cia andu aria cina bata tondu uhoro wigie andu a Eastern ni mahura kura cia Kalonzo ta milioni ngima andu a Western nao no mahurire Musalia kuma kura nuthu million also icio ti kura cia kuigino thini wigie githurano icio ni those are many votes koguo andu acio manginyitana mongerere candidate umwe waya hinya riu bathio no ikorwo kiringa ruiru ria mwana urio koguo factor yao ndingiigino in terms of one man one vote na no ona manginyitana mari atatu mage kuongererwo kawiti kangi riu kau ni gathima kaharo kuhwa atikithia haraihu Gideon Moi factor amiga Gideon Moi factor ne gukorwo ikuo aikorwo Gideon Moi ni serious
uhoro wigie gwitia giti tondu ndio ndona seriousness yake no angeruta red card atuike kiharo then wa Rift Valley ndagimu kotheri no ndangigaya makiria ma 10% ya Rift Valley okira gora ukwira politics ya Kenya ni thiete very high na Kenyans ni makinyite handu ha ku understand politics wero na rugi hindu ritekira ati mundu utagwo mukareji ni arithie gwika guess work handu hatari na anja mwisho ndangitikira guthi tondu ni marirora mundu rothe munyite mbaru ni mugikuyu makarora makamanya hau he milioni 5 cia kura uguo twathi kunyitana na mundu utari na mundu mukira uria kire gikarehe thina ni mundu utagwo running mate ni akabatara muno iyo ni candidate igakorwo in a very the highest value tondu uria ugeciria kuririkana andu acio mena kura amahe candidate no akalenga kura cia mugikuyu koguo uria mugikuyu angigiriganira thini wa Ruto factor ariganire atuike ndareciria uhoro wa succession ya kuaga tikana babiri atuike ni Raila kamahe chance yo amahe mundu witagwo running mate from Central no agatinangia kura icio cia Central na mundu witagwo Gideon Moi agathi mariganirwo the atuike no gakorwo na candidate wa Central ona ngoro ndagahotana githurano kia president ni akaga a sizable vote from running mate gatuika ya bata muno mheshimiwa ndege turekirie ndeto ino nigetha tuthike kiurio ni muhinde wa Moro ajuge atiriri yes pere ndeto ici ni ndirona ona ici kirehaga urumwe wa muthemba muna ni cirehe ni cianjite ni ciuragite NASA hariri riu ni tangu na NASA ira kiria gigutigara gikuini kiayo ri ni kanasa kanini karage gukorwo na Wetangula Kalonzo na mundu gwitwo Mudavadi Raila ri ndigwicirie na thina ahura mathabu make ri gwiciria rona ni kuona kiria kuona kumana na urumwe wake na Jubilee ri ni kinene gukira kiria gute ari mwena uri ungi no riu Jubilee koguo ni ndirona na ni gwiciria president onake ena bata na gukorwo na Raila mwena wake no gwiciria nigetha president ete Raila mwena wake mwihoko wake urari akorwo na thini wa Jubilee akorwo na mundu gwitwo Raila na Ruto na aria angi mekuo gwiciria ndaigiritwo ni riciria ona ririku riondu ungi ungikika riu nie kiuria giakwa kiria ndireuria ni ati tondu umuthi mundu gwitwo Ruto ni ajamba arari na ni aja guikia ni ta mahiga riu maja guikio thiini wa Jubilee kuma na thiini ni uria mundu athugumaga arorete na thiini handu ha kurora riu gakiuria atiriri kuri na uhotekani ona uriku ati Ruto no arakare auge ni atigira munene na Raila Jubilee athi mwena uri ungi wa NASA no wathi anyitane na kanasa karia kanini maecirie ni megwaka opposition ina hinya muiganu wa kuoya giti 2022 gwiciria riu ni kiu ni kindu twagirirwo ni gwiciria tutigateanirie tondu bare no ni raru hamwe na marakara nikio andu aingi mararigwo Sonko angiumireirie kwaria miario yo atia Waititu nake ongereire yake niki undu ucio ni undu orchestrated ni undu mubange ni undu kwaritio na no mwaka akorwo andu aria othe marathaka muthako uyu ri ni mabangite uria mekorwa bare no koguo there are interesting times ahead okay no riu itanatiga ndeto yo ngwetere muheshimiwa ni twiriga kwari horo wa bathi gucinwo na tukiuga ona angikorwo ni watho uriku urathondekwo ona ogo no wa kugitira ki ndwagirirwo utuike ni wa kwehereria andu maisha mao kana kumathukiria indo ciao kwi bathi ya cino hari bathi iracinirwo haha muthenya uria kurari na mbura nene muno iria yahingite barabara na bathi iyo yatuikire ati yacinirwo
tondu ndereba ni arega kugerera njira ya Mombasa Road. No Mombasa Road hindo yari hinge, ongekorwo mheshimiwa no uririkana yari hinge, ni yahingirwo ni undu wa mbura iyo. Kindu ta thaa 10 cia utuku, amwe ya andu aria mari bathi-ini iyo makiuga ni makimicina, makiruta maguta itangi-ini riayo, magiitiriria, magicoka makimicina. Bathi iyo hau ndiui kana ni ya Petro kana niki, no ni njui bathi iyo igwaku. Okay. Thiini wa police station ya Embakasi. Okay. Koguo wagerera na hau muheshimiwa ngorora rora uhoro wa bathi iyo tondu mwene ni kurira ararira na ena gitumi gia kurira. Haya, he kiuria kiru ni muhindo wa moro na kwaragia horo ucio quality wa ethnicity aroiga atia ethnicity ukabira ucio negative ungithira atia o hindi ria bunge kwira andu na marari na ithugunda ria kwamba kurora horo wa kwenda kuhamurithia minister wa ugima wa mwiri na ti tondu wa maundu maria kite ni wrong kuna twika no tondu ni ahutitie mundu wa ona nikukura maundu meri gatonye haraka muno. Wa mbere ni undu wigie Saturday ungirora no ki ukabira tu tondu gutire mundu ngikwira watwika in charge nduga take action no ekoro wa action waera mundu ambe ahurukio hau hambe gutwirio ate one baba njuru urocio twiro ngiruta wira tondu andu matigituika mari nganga bunge makorota marithia na misingi ya ukabira mundu awahutio ugatuika ati uyo ni baba njuru no ange mange hutio o tikuhitano koguo gena kuga ne tutigane no teti wa mbeca nyanya ona thini wa bunge na andu magimare metikire gutuika nationalist nigetha tucire bururi uta bururi tutie kuona bururi ta tucunje tu twa ukabira ne hari undu ungi urahanire ugora motion ucio urasene tu ni andu about 170 no ungiurora ni andu arugongo rwa Rift Valley acio nio maraspia gidite motion ucio nio marasainite hakuhi othe gugu garora kona ni haro ya muthemba turaena biro iraguithirio etagwo Metropolitan Transport Authority biro ore ni ya kugacirithia uhoro wigie transport thiini wa Nairobi na icigirire iriganite iraguithirio ati tondu waziri wa transport ni arakorirwe kira bodi-ini andu atatu kora tuika andu acio atatu ni amure ngomwe ngakiuria tiriri kiu nikio kirukira kiria turiro ama on that kind of career to taru ule ugi toka tonyo mbogo turathire yara turathura andu asumari northeastern marathire andu atatu thini wa yara no uranegenire no urariria ruga andu acio mathie atatu atia na ni kura turamekirire koguo ri na handu hangi ya mwekeri hakorwo hena Kamau na Njoroge me hauri koguo cio ni turaga ni kuragwo mundu tondu ni gwekirwo Kamau maundu macio andu ni matie kurehe maundu ma ukabiro tare na njira tondu gutire hindi gatonye iritu kati ni turarithia na kana tukorwo twi thiini wa timu imwe na ndu kwenda mathiriru ukwenda andu acio maharita mariganire ni mundu wa kuhingiriria mugambo hatukane katonye waheyo wira ni baba njuru iyo rocio ndingithie tondu simple ugira in a simple language itinira heanirwo kinyana munene turona kinya andu acio mari marahirwo giti kia mundu witagwo DPP ha maracoka maraheo giti giki kinene muno kia borithi no ranagenire aruga marginalist ne maheo no gutuika ati he andu Kamau kana Njoroge athie iyo ni baba njuru twangirora maundu na ngoyo ni tutigitwara endeta mheshimiwa gwete ndagike mututurikie mheshimiwa koigi njuge atiriri yes kunina ukabira no mwaka twambe twitikire ati ithuothe turi andu a Kenya na kungihotekeka twitage Kenyans mbere ya kwita makana kwitania na makabira kiuria kiria gikoragwo kiho mheshimiwa ni atiri are you a Kikuyu first and a Kenyan second or are you a Kenyan first and a Kikuyu second hari maundu ma kimuciiri mundu aba mundu no augire ni mukabira yake to ni undu wa mituko halafu mu Kenya tondu gutikire ona kacha ya Kenya tungikiuga ati mundu angirumirira no hari maundu ma wathani ri no tetiri na wikarania na bururi uyu ungi uri ohana ri mundu ajite na gwitambwa ta mu Kenya ri ta mu Africa ri ta human being ri ni wega gukira gwitambwa ta mu kabira okay na gutuika mu Kenya gutitharagia ukabira
no gutuika mukabira mbere ni gutharagia gutuika mukenya ade joke njuge atiriri thina uti hindi wanja wari ku hindi ya wiathi na no mwaka tuhoe kumana na uria Kenyatta mekire nigetha maunyihanyihie andu metekire tuheanirwo wiathi njuge atiriri abotige ngirikia ri njuge atiriri kuri thabari irathondeketwo mbere tu tugwete ati andu aria makoretwo magicogera ukabira thiini wa Kenya ri kaingi na kaingi ni atongoria ni ateti ona andu a dini kuri andu makoretwo magika uguo muno njugi atiriri ungihotekeka president na Raila na Ruto na mheshimiwa Gakuya atongoria thiururukai bururi wothe uria wa mwire andu turi andu amwe na rekei tuiguithanie. All right, thank you. Tugucokeria ngatho muno wa Kameme TV ne gukora mwe na ithu gacokeria heshima na tuma nao ngatho muno. Thank you mheshimiwa Koigi, thank you mheshimiwa Gakuya ni undu wa ndere tu muthi tuthie twakora ndere ruguo na thank you na muroreri twakonithiria hwaini mwega na irathimo cia Ngai.